Asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaingĩra hau hetagwo ha gũtiriha ũtũgĩthia na mbere na kũrania ciũria ndikĩru nĩ wega ũyũ ũrorio ũhoro wa nĩ njũ nĩ kwenda kũrĩkia ũhoro wa nyũmba na tũcoke rĩu tũingĩre ũhoro wa ndani inyuĩ mũraona atĩa na bũrũri ũrorete kũna kĩharo gitũ kĩa ndege. Niĩ kĩrĩa kĩratũma ngene nĩ ũndũ wa nyũmba ici tũraka. Number 1 ni mawĩra marĩa mothe ira create bũrũri-inĩ ũyũ. Anake agwitũ nĩ maroywo tiga profession tiga ũrĩa ũngĩkorwo na kĩũndũ matathomete matoĩ gĩa gwaka. Anake aitũ nĩo maroywo mawĩra. Number 2 tarũ nyũmba icio tuonio haha rĩ gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ na dirisha. Tĩtiguo ũguo nĩ anake maraheo wĩra wa gwĩka atĩa wa gũthondeka kĩ dirisha icio na nĩ anake akũ na nĩ anake agwitũ megũthondeka. Hinges ici cia mirango nĩ cigana cikũingĩra kũu. Millions and millions nĩ anake aitũ maraheo wĩra icio. Mũtikahenio atĩ kwĩ kĩndũ kĩrauma China tondũ andũ nĩ marahenania maheni matarĩ na njĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩrauma China onaki. Hinges irathondekerwo gũkũ, mirango irathondekerwo gũkũ, dirisha irahewa ngiriro irathondekerwo gũkũ, rangi nĩ andũ aitũ marehagwo pio marehagwo. Ona ndũrĩ waigua nĩ mendagia irio makoragwo kũu makĩendia irio. Atumia marutĩte wĩra mũingĩ mũno by the way arĩa marugaga gatheri gakima me hau. So maũndũ ona mami mwega ngĩthia nĩ akũrĩa ngĩthiaga na ngarĩa ngĩrora nyũmba thiaga na ngakĩra gĩtheri kĩu na ngarĩa wĩra. Maũndũ macio mothe nĩ makriĩtĩte mawĩra maingĩ mũno mũno. Na nĩ warigĩrĩria andũ agwaku nao kana andũ anduthi kana andũ arĩa ũkoragwo nao kumera atĩrĩrĩ rĩu gĩthikĩrĩriai ona tũkundire no mũni nyũmba ici itigatwo ningĩ nĩ ikuo nĩ andũ akũ ndĩmerĩte piũ mathiĩ mambĩrĩrie gwĩka atĩ nĩ mũramaruta fio ona hakĩrĩ kũmaruta tũramaruta ona rĩu ndaikeno no kũmera waiga 10% ya nyũmba ĩyo no kũingĩra ũrĩrĩhaga karent kanini mũno na nĩwe ũkũ-own nyũmba na no ũgatigĩra rĩngĩ ciana ciaku igathiĩ na mbere 2,800 na nĩ ũgatigĩra nginya ciana ciaku. Na rekei ndĩmwĩre harĩa rĩu Kenya tũrĩ nĩ mũronire ũhoro wa Gen Z. Ithuĩ rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho Gen Z ĩno na ndĩrenda ũhoro wa mĩgũnda rekei ndĩmwĩre ti ũrĩa andũ mahanyũkanagia na mĩgũnda andũ marenda gũikara apartments. That means gũkinya hĩndĩ andũ marĩkoragwo taũni-inĩ andũ macoke kũrĩma mĩgũnda ĩkarĩmwo na kũrĩa no marainũka kĩ taũni. Ũguo nĩ tũkũririve mĩgũnda itũ nĩ kũrareherwo maĩ toria njenga kwĩrĩ arakũria nginya thitima ndĩkiega statement atĩ kwĩ hĩndĩ mĩthenya ũmwe ya mĩthenya tũgakoragwo atĩ mĩgũnda itũ nĩ ta rũraya gũkoragwo na mĩgũnda free. Andũ matiraikara nginya mĩgũnda-inĩ ĩyo mũrathiĩ mũkarĩma mũgacoka mũkainũka ka apartment town tondũ tarĩu angĩkorwo mũtigĩtwo o inyuerĩ na mũtumia waku rĩ nyũmba nene nĩ yake ũrenda na gũkũ ũkauma ũkaingĩra nyũmba teno tondũ oneno no ũikare tondũ ririkana ĩna kariko ĩna handũ ha kũhũrĩra nguo ĩna handũ gakabako nĩ gagwĩka atĩ we ũrĩthiaga gũkarĩmwo gwaku mũgũnda ũkainũka. So hau niho tukinyite riu nyumba ici ni ndirenda kwira anake aitũ kana ni anduthi kana ni atumia kana ni andu amugogoteni gutire mundu utangi afford nyumba ici. Oguo ni twoe tuige 10% na ni kindu kinini muno ona no mwemega kurufu gubaco niyo ni ndireka gubaco aria marenda kuoya nyumba magoka kurini registani tugoka tukamanengera mbeca makagayana magathi kuiga deposit. Uguo ri toinegene Kenya toinegene turi Nyandarua aria maraga kwaria tiga waihura na njenga mamwetari muraga kwĩtũmanĩke maũndũ-inĩ macio. Reke ngwĩre ta nini ngoragwo mashinani all the time rĩrĩa itarĩ radio-inĩ rĩrĩa itarĩ bunge ona mheshimiwa twĩ kũu
tukoragwo nao ni kwanirira tutaranirira ati ugagithi kuria na kingero but ni twaragiria andu aitu na nikio ndirenda gukumiriria gukwira atiriri ona inegene riria ri hau ri kwi maundu marekikana guku kwi andu mathiraivaga na inegene reke ndimwire riria inyu murarua na guku Ruai. No andu marathi na guku. Kwa andu marareha nyumba. Kwa andu mareha deposit. Marareha nyumba. Kwa andu mareka deposit. Kwa andu mareka yari mwagwa kwa ni muhete. Arutani nao no mareka maundu mako ingira nyumba-ini ici. Ogu aria maranegena eno reke ndigire hau. Inegenera muhaka rikorwo ho. Na gutiri hindi gugakorwo ati Faith Wairi Mwagita umami mwega wa Nyandarua ara supportwo ni 100%. So to matha maitu mathirite guthira tutana jenga adani ri delimitation of boundaries. IBC kwa tukaundeto icindu kwati kugana commissioners ihinda ne ria thirire kwa haya mihaka weno wari waturirwo kuria gwaku thika kuria kwanyuke na ngofu riu twari na constituencies tugie na ingecithire na ingithire iria nda protecta kwiragwo akagucia awandeto iyo nda protectire tukitangana igudira tweha status eke njuge ati ni kiundu kirari ni kiundu kiritu tondu ona turi oguo he kundu aheshimua tamo he mheshimua wetirwo na constituency ya ndiri yako na representation na no amenya representation andu mathuraga andu nigetha ahote kumagirira andu indo guku iguru agatora ku constituency matiri mahota gukorwo magithurwo mujumbe ungi na nitwe ma MCA maigana ona metitwo hagatagateini na ward icio nacio as we speak stiri cia hota gukorwo sigithurwo ma MCA igiwa na delimitation yari iko after 10 years actually ni twakirire 10 years to mwaka wa 12 na 12 niyo yari maigaga between 10 and 12 years na ginya mwaka uturi riu uturi niguo wa 12 years ni kurani igiwa ikirwo na ihenya nigetha rore maundu macio na tigo guo ona manjie kwihariria githurano gya 2027 ukira makajia kwihariria daika ya mwisho na no meragwo ati aiko gutiri changes mwikite in a duration of 1 year don't even touch maikoro matabitie process duration ya mwaka omwe matingehutia tondu ni makorwo makihingisa githurano kiria gigukorwo gigikwo ni kuonania ikiuga tumekere as soon as possible nigetha maundu maingi makorwo magithie na mbere ni maundu maingi muno marugamite commissioners magakorwo ku nundu wa ugwa gweta kwira constituencies ita na representation na constituencies na representation ni ritungieterera commissioners makome wabici ona magiuka ture yao ihurite ikaihura igana haha megukadi themba reke tuge atirito matutie turareherwo bunge tondu andu arigo committee ya arigo ni eroraga maundu macio na ni eratindikana na maundu macio riu turi memenya wega riria ni jailak okay nigetha tuhote gukorwo tukidebate at the National Assembly na nigetha tukorwo tukiuma naja na ni wamenya giko gikiundu kiritu gwikira ma commissioner maya tondu ingiona ndekira mic na nyone waihura ukwaja already ukwaja kuwa imeenda na handu hogo ni hakoragwo na consultation gakorwo keho nigetha mundu wothe aigue very comfortable na nigetha maundu mothe mageko na waragania na nigetha ginya results ya 2027 ithurano sigikane kana contest tondu ati he mundu uraiciririo uyu ngi no ingiuga atiriri tumietereire uguo tumietereire masukume maundu macio mothe maturehere kuria bunge na itukireherwo bunge otogo twathi kuhethukia kanja umuthi ni kurehe na ku debate na guthi na ihenya nigetha tugukotiga ukono kwina vacuum ndakura atiriri horo wa delimitation ri yandikitwo twiriga 2010 nwanyita niguo twekire yari ya gatiba 2010 twamirori twekire boundary review wa miaka 8 boundary review twekite boundary review egikweli asa tigere twekire so yagirio gukorwo egiuka between 10 to 12 years na this where we are kwanza at the tail end ni kuonania magiro gukana ihenya nigetha tukorwo tukirora maundu macio na maundu na mbere ndagikeno ni hindi kurathondekwo panel ya ku make sure commissioners aya ni mekatia ni maigira panel andu aria mekaga interviews kana aria mamekaga sure commissioners ni maigira ri kwetagwo andu from all over we have inclusive. The LSK ni turi na political parties makarehe andu ao na ni turi ginya maheanagwo ni ruling party na minority in parliament already macio ni meke but issues that we national right now ni nominee
a political parties aria marehirwo makinominatwo ri maratwarwo igoti-ini andu mara contest riu kwina case igoti neno speaker araugaga andu meherie macira macio igoti-ini riu issue icio nicio cie igoti-ini right now but once to my igoti-ini ri panel it's already complete tigani acio mathiete igoti-ini immediately niguo mekwambiriria riu ko make sure ni twagia na commissioners IEBC nigetha maundu maya ma delimitation mambiririe gwikwo na ndigwiciria kwina any constituency ekurira toguo mheshimiwa auga tukirekereria airport itu ni guthirathie kana kuhana atia na ni muko mukeririo horo uyu bunge ni tuge bururi witu ni gukura urakura na gugikura bururi maundu ni maiki na ni turaigwa kwina ndani maroka ithwe ta jube our stand whatever happens todo one bururi witu riu ni munene in the East Africa niguo munene few so our airport should be the best na ithwe tutirauga tutikwenda gukura ni turenda gukura but we are saying whatever happens oria wothe ogwikika staff aitu aria me airport gutikage ona umwe lose wira because right now ni tura need expansion tari ugithie haria no wone oria he congested kabisa tutiramenya few horo wa adani but whoever is coming no mwaka a protect aria othe mandikitwo okay na kiu nikio kirira omena kio right now ithwe ta ajube na aria mathuritwo tugite gutire mundu witu onomwe lose wira au niho hihi ni handike tondu ni mubatie gwetia hihi kwatwikaga gutaina transparency adani uyo no kwa players ni miaka igana marikia kwehera ni magatigwo ucio ni undu uri mungitia report yo bunge atiri tondu ino ni public interest tondu riu kiharo ri ati mandiko mothe ri ni maya kuhana uyu adani ni uyu ona we tukimuone akirehwo by the way mheshimiwa ni confirm we said first and foremost turaere wa nyamu no ni gugoda ku turetha ministry ya transport maturehere beto ino yothe agreement iria iho kana hari agreement kana hatire nduraigwa uhoro ni urathie muno maundu ni marathie muno ni aretie ni wikira ndu maramaka tukumakie tumakimwathie bunge ati ndare na mbia ni taito etitie atumire taito gitu gukomba na kejuge atiriri no igwetete toicio na kejuge waihura tugiga atiriri tuna mami mwega tungenda gukwira atiriri turari recess turacokire bunge muthenya wa ira na twacoka muthenya wa ira icio ingi turathomaga ngatheti-ini toria we na ni turathoma ngatheti-ini na ndacoka na kuigua riu ndeto social media na ndakwira atiriri rimwe maundu maratengera maria matari mama magakira marame mama ndiraigire thiku ici gucoka kwaria from a point of information na maundu maria mundu oi twetereire turehero ministry tondu maundu mama me iguru muno twetereire report yo itibukuria tumechambue turi othe ginya tumenye no okire ku aimete ku maririe nao maiguanire nao ni mokite kuhenia Kenya kana mokite guteithia Kenya that when that report is debated Kenya ndwara kumwira tutingitikira ona ithu twina ciana ona ithu twirikaria Kenya tutingitikira ati andu itu gukorwa andu marima na nje magoka gutuhinyiriria hau tutie twetikira ona kiu ndatinda njirite andu ona maundu mama maguku gwitu makirima marathi na mbere ona ithu turi ukuna no turona no turaigua tutingitikira maundu mathukane twikuo no ona maya ma ndani reke document ati nyiti uguo thome who is Adani who are the shareholders no kinya cia towe kiume kuria tumenye shareholders ni yao magiuka scope yao ni iriku niki marenda gwika na Jomo Kenyatta agreement yao na ithu yakinyire ha ni ariku mari players andu itu ni maiguanire na aruti a wira a airport ni metikirite ni matwikirwo through public participation ni metiro makiro uguo nugo kurathi na mbere ni metikire what was their response ni tumenye maundu ma me mothe kamwira tugite atiri na nigo ndiga atiri let us not say whether it is good or bad ginya tukorwo tumenyete kume understand well because also muriti Adani uyo ri also ati
ana thondeka iharo ingi also like gwire of course ni where is your experience, where else have you undertaken such work kana project gwira gwatiriri gwika tendering project similar onokoro tia potiri project ina kiugo ta kiu wigiririku tocio besa ta icio ya kisasa ya maundu maya ri wamenya thiku ici miako ndirakota ya tene ni cenjetie tondu thiku ici ni turarora andu othe nginya andu ara twikaraga namo mena mawathe ungithi kuria kiwanju-ini kia ndege no nginya mathondekero handu hau nigetha makaigua me comfortable because they are part of us maundu macio mothe ni marore so ona moka kuria ri na riri oko ni wokire Kenya ri wokire we foreigner kana ni mwacokire mu partner na andu a Kenya ino anyita watho-ini witu uri okoragwo ugite so maundu maya mothe reke tukorwo tumeterere ni maguka bunge debate in a very big way because it is a national interest. It has national interest ni kona kindu gothe kina national interest ri giuka gika debate ni getha kinya ora tukire university na andu makoro makitauka no korwo hena handu tutai turerwo wega na guthererio ri tukorwo tukimathereria tukiuga kwa heri ri kagwo tukamushoka wezesha mama niki giki mukoragwo mwena kyo tatumia twakura andu maruga atiriri murenda kuhatithia ni gutugithia na kuria mbere mugetie gite kia deputy ati no momentum ati no kaundu ka no mugacoka kwihatithia hari ati ta kuria US tuge turenda gite kia ndui gutire gite mutumia tangirugama ona kimwe ya so wezesha mama inua jamii turauga atiriri riria wa inua kana wahe mutumia kanyamu kanini ni ahota kunyitirira muci wake matura make ona bururi ugu ni turathi round uhoro we wa wezesha mama inua jamii wambiriirie after Gen Z toni tuonire riu no muhaka twaririe aciari na twaririe ciana citu na atumia nio mahotaga muno kwariria ciana tariu na muruguo riria ahititie umwiraga bothi ukarie na nyukwa ni gucokeke atia kana wiraga nyina tabawarie na muruguo tabawarie na muruguo ndikwenda kwaria nake so even turathiruka Kenya mzima tatumia first tukionanagia mawira maria thirikari ireka na tukiheaga hinya atumia na twatumia iki ona thuri ona aria mena mawathe tondu mbeca iria nini tuhetwo ta kigina kia gaf muthia mugaikaniriria nta ngumbato ya atumia asha o mundu ekoragwo na mbeca ciake iria raheana ri tuge ni araheana wikume maheanaga nyamu cia irrigation kuria kwina marui kwina tents kwina hama kwina matangi ma macukuru uguo tugathie tu muthia tu kumusupport moral support ta murare ni Mandera kana Garissa turare Mandera kundu kungi gwitagwo Ramu ka ni moi Ramu yes. Not Lamu Ramu it has an RHAMU in Mandera kundu very very dry na twathi tuona kinya issues iria mena ciuri ni turahota kurehera president tukamwira tari ku Ramu they need ABCD and E na kiakoya ikinya akaria na CS wake makono ria meguteithia counties uguo ni turathiururuka county yothe na to women reps only tariu very soon ni tugutwara Mheshimiwa Alice tuthio na kono ni nyumba icio tukuona tumutware ginya cukuru twike atia maundu it everywhere every woman na tukauga ni wori atiriri kai twina mubango ungi kungigakinya hau ati kwina position iraruirwo ri position iraruirwo ona atumia ri meho kwa muhano ri gutiri handu andu anyandarwa mangikwira uka utwike governor witu ndi tayari nie ndi tayari no dure mundurume arana imeti yako kana gutura mutumia na korode na mundurume running mate tariu na kuria gwitu bunge ri ni turi parliamentary service commission ri ni turi chairman na chairman witu ri ni speaker of the National Assembly munini wake ri ni mutumia ugo tuna example ni kuria gwitu wetagwo social protection ibunge ri I'm the chair
my vice chairperson aimete etagwo Hilary Koskei aimete kuria Kirisho. So it goes like that. Kiambu mangegwita. Kiambu mangejeta ndirire andu athika ngumarutira wira na nindi marutina ngwiheana piu itungumanie. Ndanyita A1 igikana batana guku kwanyu rugongo. Mukanyita baru. Tondu ndaiga atiriri. Riu ona ingitumirwa andu igana mahurage project ini ciakwa. The truth will set all of us free. Ate uma ni ukagokaria ndungihenia andu matuku maingi. Umahenagio kahinda kakuhi muno magakumenya. You cannot try all the time. No nginya andu marikinya handu mamenye no rahenania who is fooling who. Marithitari maitu ndaigwo muthi medical thika ni marago matha 8 magire misara atirwo naguo thibitari level 5 naguo thibitari ungi wetagwo section 8 kuri phase 8 ati uhikuragwo kuma mande nginya Friday weekend ndo hikuragwo no hikagwo thaa 11 katurikiri hau mami mwega please uririkane andu agwa kugu ni maragwita mena watanae kidogo. Asante sana tuma na commissioner mami mwega Faith Gitau kuma kule Nyandarua na mama county na gitogore kudikia wezesha mama na wega kugwa toguo nge social protection na tuma mheshimiwa honorable Thikawan Aris Ng'ang'ana mubuga kule Thika town tuikima nake na twakirwo horo igi andu akuru ukoro manyitira waini tu ukoro na njuguna wa wairimu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku Isaiah 41:10 ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo ni nie Ngai waku ni ndi kuongagirira hinya na nguteithagie na tithero ni ndi gutiragirira na guoko kwa urio kwa uthiko. Amen. Asante sana. Mutidie thayo mugirore magokumia kumanagia na haha tukumutwara mwena uri ungi wa studio kuria nayo timu ya uga waku etayari ukoro igitwira ni atia kurathi na mbere nijwe umwe wa maria ukoro makiaririria ni uhoro ucio mwathibu ngereu twathi horo hakaja ku debate uhoro wigi Inspector General Douglas Kanja. Mutidie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.